ihinda rĩrĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ tũhote kũnyitanĩra hamwe na arutwo kana mũtarani wa kuma kũrĩa adventure haha thutha wa canola gaku nĩ warĩkia gũkagetha rĩ hihi gatwaragwo kũ na thutha wa kũrĩa gatwaragwo rĩ gũthiaga atĩa wa mbere reke twambe tũgũtambũre tũmenye rĩtwa rĩaku. Niĩ njĩtagwo Jason wa Kamunya. Yes. Na ndutaga wĩra na kambuni ĩyo ĩtagwo adventure. Nĩguo. Na o ũguo wauga wona mũrĩmi ũyũ arĩkia kũgetha canola ĩno canola ĩno ĩgũtwarwo factory na twĩna factory igĩrĩ. Factory ĩmwe ĩkoragwo na Ikuru na ĩrĩa ĩngĩ ĩkoragwo Timau. Nĩguo. Na kũrĩa Timau rĩ gũthondekagwo maguta marĩa mapakagwo through a process ya cold pressing matekuongererwo kĩndũ kĩngĩ magekĩrwo tũcuba arabu rĩu magagĩtherio andũ. Nĩguo. Marĩa mangĩ nĩ mathondekagĩrwo factory ya Naikuru. Na factory ya Naikuru ĩthondekaga maguta marĩa macokaga makoywo nĩ andũ arĩa marathiĩ kũmathondeka indo ingĩ ta kũmongerera thĩinĩ wa Blue Band kana ona kũmongerera kũmatũmĩra na njĩra iria ingĩ. Nĩguo. Na rĩu ta tũtarĩrie hihi ũmũthĩ nĩ ndakorwo mwĩna kĩonanio gĩkĩ kĩa arĩmi mayumĩrĩtie hihi ta tũtarĩrie nĩ gĩakĩ na kĩrateithia arĩmi atĩa? Haha ũguo rĩ mũrĩmi ũyũ nĩ arahandire na canola ĩno ĩraumĩra wega mũno. Na andũ makĩgera bara-inĩ rĩ makoretwo makĩrũgamia ngari gũka kũhũra mbica makĩũragia nyamũ ĩno ya thakara ũguo rĩ nĩ ndũĩ. Rĩu mũrĩmi ũyũ aragĩtwĩra nĩ ũndũ wa interest ĩrĩa generatĩtwo ũkani mwarie na arĩmi mũmere ũhoro wa canola na mũmere nĩkĩ ĩkaga na mũcoke mũkĩmatarĩrie ũrĩa mũkĩrikuitaga farmer ta ũrĩa mwarikuitire. Na hihi tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ canola nĩ ta region irĩkũ ngiuga nĩ ikoragwo ĩgĩka wega tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgĩceracerete mũgaithi mũkona mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Rift Valley nĩ ĩreka wega mwena wa kũrĩa Timau nĩ ĩreka wega hihi nĩ kũ na kũ ĩngĩkorwo ĩgĩka wega? Mũmera ũyũ wa canola no ũkũre hakuhĩ kũndũ guothe Kenya no nĩ ũndũ wa easier entry na maũndũ matara involvete a lot of investments kũndũ guothe gũkũraga ngano nĩ raithi mũno kwambĩrĩria gũkũria mũmera ũyũ. Nĩ tondũ mũgũnda wa canola ũthondekagwo ũrĩa wa ngano ũthondekagwo. Mũgũnda wa canola warĩkia gũthondekwo kĩhandi gĩa canola nĩ kĩrĩa kĩhandaga ngano na kĩgethi kĩa canola nĩ kĩrĩa kĩgethaga ngano. Koguo regions ciothe iria ikũragia ngano ta region ya Narok, Naikuru, Thubukia, Nyahururu, Timau, Eldoret na kũndũ gũgwĩtwo na Gĩtarĩ. Regions icio ciothe nĩ mũrĩmi nĩ ekũhota gũkũria canola atarĩ na thĩna. Nĩguo. Na hihi rĩrĩa ũkĩarĩrĩria nĩ thĩna ũrĩkũ ũkoretwo ũkĩgomera canola rĩrĩa karakorwo gagĩkũra na nĩ atĩa mũrĩmi angĩhota gũkorwo akĩhenania na mathĩna marĩa makorwo makĩgomera canola? Thĩna mũnene ũngĩkora mũrĩmi rĩrĩa aranjĩria kũhanda canola nĩ ũhoro wa ũrĩa arathondeka mũgũnda. Nĩguo. Ũrĩa egũcoka hande canola. Arĩmi aingĩ metagĩrĩra nginya ndagĩka cia mũico gũteng'era gũthiĩ kwanjĩrĩria kũrĩma na kũmĩhanda. No mũrĩmi angĩanjĩrĩria ali kana mbere athondeke mũgũnda ria rĩkaumĩra akarĩũraga rĩkaumĩra rĩngĩ akarĩhũra ndawa oka kũhanda canola thĩna wa ria ndũngĩhota kũgia mũrĩmi ũcio. Mũrĩmi ũcio egũkũria canola gake atarĩ na thĩna mũnene. Akorwo nĩ tũgunyũ kana tũtambi tũrĩa tũngĩingĩra thĩinĩ wa canola ũhoro wa kũdeal natuo nĩ ũndũ mũhũthũ mũno tondũ matũmagĩrwo ndawa ĩrĩa ĩtũmagĩrwo kabici-inĩ. Ngĩrĩkĩrĩria bwana Kĩmĩtĩ reke ngwĩre thoko ya canola nĩ nene. Na thoko ĩno ĩradrivewo nĩ kitchen tondũ nĩ maguta mega mũno ma gũtũmĩra mũciĩ na mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ nĩ marendekana mũno nĩ andũ manufacturers. Na tũtirĩ tũraigania arĩmi. Demand ya canola in the country ona ndigwĩciria tũngĩhanda eka 100,000 atĩ no tũiganie. Aca. Na what is more ndũngĩ imagine ona nĩ tũra receive thimũ kuma Mozambique kuma countries ingĩ makĩũria kana twĩ na canola tũngĩmenderia. Koguo rĩ demand ĩno rĩ nĩ replace this country to a net exporter of oil. Thengio mũno na wĩra ũcio ũkĩrũgamĩrĩrio hau na mũrute wĩra na ona andũ arĩa mekwĩyandĩkithia onao
ugakinjita nigetha twenderee kuona uria maragithii na mbere Nĩma. niguo thengiũ mũno Na rĩu rĩ ĩĩ ona ngiumagira rĩ ha ndũgĩthiĩ onawe ĩĩ nona niĩ ngaigua cama ũcio Asante sana. thengiũ mũno kanora kana tũraria ũhoro wako gaka rĩu nĩko gaka rĩu gathondeketwo gagatuĩka kĩndũ gĩgwĩtwo maguta maya nĩ mũthia wakora kũrĩa supermarket ũkenderio arĩa mothe maneciria hihi maguta anga maumaga kũu makoragwo rĩu magĩkorwo makũrĩtio gũkũ na arĩa othe mwĩna mĩgũnda mũndũ ena mũgũnda na ndũĩ hihi ũngĩkũria kĩ ingĩrĩra ũrĩmi wa kanora rĩu gaka rĩu ukifinya hii inatoka hii ikifinywa hii inatoa gani na hatirĩ rũtangaja reke ngunde menye ũrĩa maragĩcama ati nyuagwo gũma nĩ makũrĩa I'm home